Nĩ rita rĩa gatatũ Akuru aya gũkinyio igoti-inĩ na magikuruhanio na gũkorwo marĩ arũmĩrĩri a gikundi kĩa Mungiki. Mwena wa thitango gĩikia ihoya rĩa gũteanĩria Ciira ũyũ na gĩcunjĩ kĩa 87 gĩa gatiba, no nĩ magũkorwo magĩthuthurio. Mwene nyaga tutiragwatha turakwatio nyihitie muno. Gikundi kĩa mawakiri 51 arĩa marũgamĩrĩire Akuru aya magĩtongorio nĩ Martha Karũa, Kive Muigai, Ndegwa Njirũ, Jeremia Kioni na angĩ nĩ mareganire na ihoya rĩa gũteanĩria Ciira ũyũ rungu rwa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatiba, makiuga Akuru aya no megũthiĩ na mbere na kwagagio nĩ maabitha a borithi. Your Honor, we have no doubt about the independence of the court, but we are asking the court not to be dragged by the prosecution. Those proceedings should be taken on the 28th. Mawakiri aya nĩ metĩkĩririo nĩ mũcirithania Nyaga gũcokereria tarĩki 28 mweri ũyũ igoti-inĩ, rĩrĩa maugĩte megũkorwo meharĩrĩirie na mateta ma ũrĩa Mũgĩkũyũ gwĩtĩkĩrio kũrutaga magongona ma ũndũire atakũhoya rũtha rwa thikũ 4 kũrĩ maabitha borithi ta ũrĩa mandĩkĩirwo nĩ OCS wa Murang'a. Kwoguo tũrauga tũtikwenda prosecutor mathengie Ciira na njĩra mangĩ gũcokia. Tũkwenda igoti rĩte thitango ĩyo tondũ ĩtĩna magũrũ. Tũroria atĩrĩrĩ, kwoguo rĩu Mũgĩkũyũ akĩboya Ngai wake nĩ rũtha tũrĩũragia. Kwoguo rĩu kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ mũkũrwa wa Nyagathanga nĩ watuĩka kanyanga. Ũyũ nĩguo Moi eka Gĩkũyũ mahinda ma 1980s, mahinda ma 1990s. Tuonganagia andũ monganagio magatwarwo igoti-inĩ, magacajio na Mwakenya, magacajio na Mungiki. Nĩ makomithĩtie macira maingĩ o ta maya marĩa marĩ magoti-inĩ makiuga nĩ magũthagathagia Mũgĩkũyũ. Niĩ nĩ makĩte mũno tondũ harĩ andũ marageria gũtũthakĩra karata, na nĩ harĩ karwĩmbo twainaga tene atĩrĩrĩ tũrĩ anini: andũ aitũ kĩrimũ na mũgĩ kaĩ mũtangĩona mĩthukĩrie barĩa keikĩira tũthukia na maũndũ no kũmũ. Gĩkũyũ tũgũcokio harĩa twarĩ hĩndĩ ya kũigio terwo atĩ tũgĩthiĩ gũcemania handũ tũrĩ atano tũrĩthiaga na marũa. Guka wanyu etwo Mungiki na Wakira marĩkania na guka wanyu ma Mũgonya marĩkie gũita cũcũ wanyu, we nĩ ũgatigwo ũtarĩ na mũkwarĩrĩria na mũkũhoeri. Kiumia kĩhĩtũku mũnini wa President Rigathĩ Gachagua arĩ mwena wa Murang'a nĩ okĩrĩire maabitha borithi nĩ kũbatithia andũ Akuru ta Mungiki na akiuga nĩ kũrũmĩrĩra nginya Ciira ũyũ ũteanĩrio. We have asked the DPP to review the matter and the matter will be go back to court on 28th and the matter will be resolved so that those old men and women can have their dignity. Andũ aya 21 maikirio ngono tarĩki 30 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa matabanagia igongona rĩa kũhinga mwaka mũkũrwe wa Nyagathanga kũrĩa kũĩkaine ta kĩhumo gĩa Gĩkũyũ na Mũmbi. Mawakiri aya na arĩa mathitangĩtwo o hamwe na arĩa manyitaga mbaru nyũmba ya Gĩkũyũ nĩ magekinyia haha Jumatano ya kiumia tũrorete nĩgetha makorwo Ciira ũyũ ũgĩteo kũringana na wendi wao. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ciira wa Mbui wa Mwangi.